To promise the M Hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka arutani, maabithaa a wathani wa matũra, maabithaa a ũgitĩri hamwe na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ ũrĩa nĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩmacemanĩtie nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa gĩthomo mwena ũyũ. Strategic plan. We must look at our Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, macemanĩtie nĩguo kwarĩra kĩoneki gĩake kĩa mĩaka ĩtano na gũcokia gĩkĩro kĩa gĩthomo harĩa kĩarĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ arutani na arutwo marĩ na kũndũ kwega kwa gũthomera. Ũmũthĩ tũgũkĩte gũcemania na andũ a mathukuru, that is principals and teachers, andũ a security arĩa tũkoragwo tũgĩband na mbeca cia CDF ka NGCDF, tũgĩka public participation nĩgetha tũvote kwa one tũvote gũthondeka proposal cia mwaka ũyũ cia gũtwara kwa board nĩgetha i approve twambĩrĩrie kũruta wĩra nĩgetha mbeca i dispersal. Number two, nĩ tũgwĩkaga public participation nĩ ũndũ wa program ya the 5 years program ĩrĩa tũgũkorwo, the projects tũgũkorwo tũkĩrete, na nĩ tũgũka kinya tũgĩka evaluation of how far we have gone, tũkinyĩte kũ. Nĩ ũndũ mũraririkana wega ngĩthiũrũrũka gũkũ, there are promises that I gave na ngiuga ithuĩ tũtikabakaga mabati rangi, ithuĩ tũgekĩra mabati merũ na tũgekĩra tairo mathukuru na tũgekĩra kinya kabro. Nĩtũkĩte kinya tũgĩcokanagĩria ndeto icio. Kũringana na arutani aya, nĩ matũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ wabici ya mũmbunge Gĩtarĩ harĩ kũgacĩrithia gĩthomo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa irathi irakorwo igĩakwo na kũrĩa marauga atĩ marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna mheshimiwa Gĩtarĩ. Nĩ athiĩte na mbere na gũtũ support ta cukuru, nĩ egũtwĩtĩte nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa cukuru citũ na nĩ atũsupportete na njĩra ya mwanya. Tũkauga tũkenete mũno, tũkera Ngai amũririkane na njĩra ya mwanya na amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwararamĩria mĩhaka na nĩgetha athiĩ na mbere na kũririkana cukuru citũ. Na nĩ tũra promise ta arutani atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na hinya na bidii biũ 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 nĩgetha cukuru citũ ikorwo igĩshine even thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na varĩ mbara ya kũrũa na ndawa cia kũrebia na iria ikoretwo ikĩenderio arutwo, Gĩtarĩ augĩte atĩ mbara ĩno ndegũkorwo akĩmĩtigithĩria o nginya arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno makorwo makĩng'ethanĩrwo nao. Nyende kuga mbara ya kũrũa na maũndũ ma drugs na maũndũ ma njobi cia ibango nĩ mathiĩte wega Kĩrĩnyaga Central, no gũkĩrwo na tũ spot twĩrĩ tũthatũ, na nĩ twaria na andũ a administration nĩgetha makorwo makĩmenya tũ spot tũu, nĩgetha mamenye ũrĩa mekwĩbanga nĩgetha tũtigacoke o kũrĩa twarĩ. Na twaria tũkorwo tũkĩnyitanĩra arimũ na andũ a administration, that is the chiefs and the assistant chiefs, makanyitanĩra kinya na andũ a borithi nĩgetha tũkorwo information ya flow, tũgakorwo tũkĩruta wĩra ũndũ tũngĩhota kũ eradicate maũndũ macio, tũtige maũndũ mau nĩ mathira. Ngĩribotera Muge TV, njĩtagwo Ndegwa wa Gĩcinga. Project.